Tuma ũhoro wa rĩrĩ kana Gwakwa kũngĩũkwo. Kana ũngĩona mbũri ĩngĩgũteng'eria kana no ũrũgame? Eh, ndingĩrũgama ĩndeng'eretie ĩngũthe. Andĩka, andĩka hau, mũndũ ũcio tũrutaga wĩra nake nĩ kĩguoya. Andĩka hau. Eh, Eh, nyau. Ũngĩigua nyau nĩ yabarabaria na gũtirĩ thitima? Ĩĩ, nĩ ngehumbĩra wega. Andĩka hau, andĩka hau, mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa nyau tu nĩekunĩkĩria. Haya, andĩka, ũngĩigua gwaku ũgĩkororwo nja, kĩũria kĩngĩ, ũngĩigua gwaku ũgĩkororwo nja no ume kana no ũtũmire nyina wa Wangarĩ? Eh, gũkororwo tondũ nĩ mũndũ rĩ, ũcio no twaranĩrie nake, no thiĩ ndĩmũrie mũndũ nũ na mũbango waku nĩ ũrĩkũ. Koguo ũcio no nyume. Ũcio nĩ ũkuma. Andĩka mũndũ ũcio ena korũme kidogo. Mũthuri mwega ndangũria atũmaga mũtumia. Atumia nĩ moĩ gũcobu maũndũ. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Nina ningĩtwo katatũ kĩhomoka. Asante sana Lois Kim. Rwĩmbo rwĩtagwo Nathanieli. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, ithaa-inĩ nĩ rĩa kũhũmũka, ningĩtwo Man Simon. Nina ninjĩtagwo katatũ kĩhomoka. Thank you, thank you, thank you. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya andũ arĩa makoragwo mamũkĩrĩte irathimo kuma kwĩ Ngai. Ũnyite wega. Andũ arĩa Ngai akoragwo erathimĩire, and people who realize and acknowledge atĩ kĩu megwatĩire nĩ kĩrathimo kwĩ Ngai. Do you know that they are very humble? Yes. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo? Ĩĩ. Very humble. Makoragwo marĩ andũ tu down to earth. Mũndũ wakĩte his way up na mũndũ ũhotaga kũruta kĩndũ gĩtagwo testimony. Na ti ici cia wana irutagwo nĩ MK na arĩa angĩ. Wanyita? Nĩ testimony, testimony ya Ngai we mwene, atĩ mũndũ ũcio, by the way, akĩtwo nĩ Ngai, agakwo ngathĩ kwa ngathĩ, step by step. These guys are very Ndarĩ na macotikati Aca, ehutĩirie. very humble. Ona makĩaria ona matiĩgũmagĩra. Aca. Ona matiĩhũraga gĩthũri, na kaingĩ na kaingĩ ona nĩ ũkoraga atĩ ona matiendaga kũmenywo. Wanyita? Ĩĩ. No aici na atunyani na mĩkora tena tũkoragwo nayo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nwanyita? Kwĩhũra gĩthũri. Andũ a mwĩyonanio, andũ a mwĩgambo, andũ matakiraga, andũ megũkuonia na hĩndĩ ĩyo mareka ũguo wothe, by the way, it is just because matirĩ na roho wa Ngai wa kũmarĩria, kũmera that is not the way. Matikoragwo, tondũ nĩ indo cia mwĩgwatĩro, nĩ indo cia ũkora, nĩ indo cia ũici. Andũ acio, by the way, and you know they are flashing everything. Maragia ũrĩa mekwenda, nĩo marumaga andũ, nĩo manyũrũragia andũ, nĩo ene andũ enoni. Ithe ndũkuona? Nĩ andũ tu agũtuhũka nginya ciugo ingĩtũma onawe ũkaigua ta ũngĩhinga matũ. Na nĩ andũ monaga andũ ta atarĩ andũ. Nĩ tondũ kĩrathimo kĩao kana kĩu megwatĩire, tondũ tũtingĩgĩta kĩrathimo, it has not come from God. Kata Ngai we mwene angĩkwambararia step by step, athiaga agũthondekete na agũthomithĩtie how to handle what you have. Na nĩkĩo wonaga andũ acio, by the way, nĩ hinya mũno wone mũndũ ũcio akĩhũrĩra andũ gĩthũri. In fact, nĩ andũ ona hĩndĩ aragũteithia ndendaga kũmenywo, ona ndendaga kuonwo. Ya ici na Huiru dealers. Ĩĩ, to nginya gĩũke ena andũ atatũ a kamera. Na Huiru dealers. Mĩkora ĩyo, mĩthagi, ona makĩarĩria andũ maragĩria andũ na rũtũrĩko. Akarigagwo inyuĩ mwagĩte atĩa? He mũtarĩ hakiri. Kamũtarĩ hakiri. Mwagaga Cia atĩa? gwetha. Kamũtarĩ connection. Kamũtarĩ. But na nĩkĩo, let me tell you, ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ wĩcirie andũ acio wonaga makĩflash ũguo na magĩkaga maũndũ macio mothe wonaga, wĩcirie atĩ nĩ waingĩ. Ti waingĩ. Aca. Aca. Ti waingĩ. Na mũico mũico no karora maimagwo thutha nĩ kĩeha na maithori. Maimagwo thutha nĩ kĩeha na kĩ? Na maithori. Na maithori. Icio nĩ imaimaga thutha na gũtirĩ hingo magatigana nacio, tondũ nĩ njathĩrĩre harĩa ibuku-inĩ rĩrĩa twĩtĩkĩtie. Na Ngai nĩ augĩte wega atĩ kĩrathimo gĩake gũtirĩ hingo ona mũthenya ona ũmwe gĩkaimwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. No indo ici ingĩ andũ metobothagĩrĩra, aici na atunyani, andũ a bataraitha, andũ a ndirũ, Katahema. Acio othe, by the way, mũico mũico no karora. Na by the way, the Bible says, yugaga wega mũno atĩ ndũkanamakio nĩo. Mũthiro wao ũkaga o na ihenya ta ũrĩa ria rĩa gĩthaka rĩhohaga. Na ndakwĩrĩte haha o rĩngĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, atĩ thaa ici ũngĩtonya gwaku mũgũnda rũcinĩ, wambĩrĩrie kũhũra ringa, kũbiaka ria, ũtaumĩte mũgũnda ũcio, ria rĩu rĩkoragwo rĩhohete. Rĩu ũguo nĩguo Ngai aratwĩra regarding these people. Adamu, andũ aya tuonaga tarĩ a bata mũno, andũ aya amwe aitũ tũratua tarĩ o ngai citũ, mũthiro wao nĩ wa naihenya na kũhoha kwao no ta kwaria rĩu rĩa gĩthaka. No nĩ ũrerwo atĩrĩ, ndũkanariganĩrwo atĩ nĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũrathimaga. Ona nĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai arĩizĩte up. Nĩwanyita? Yes. Akamahe favor, favor, akamahe kĩndũ gĩtagwo connection here and there. Magacoka makariganĩrwo atĩ nĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũrathimaga. Nĩ Ngai ũrathimaga. There is a story in the Bible, rũgano rũngenagia mũno, rwa gĩtonga. Wanyita? Ehe. Kĩarĩ na mũgũnda na gĩkĩtonya kuo kũhanda thabibũ. Nake Ngai akiuria mbura, thabibũ icio igĩciara wega mũno. Wanyita? Ehe. Igĩciara kĩ? Wega. Wega mũno. Nĩ ngerekano ĩheanagwo. Igĩciara wega mũno na gĩgĩkiuma gĩgĩthiĩ mũgũnda gĩkĩrorera mũgũnda ũcio ũrĩa wahanaga, na gĩkĩona mũgũnda ũcio nĩ wagĩra mũno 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 makĩria. Thabibũ icio nĩ ciaciara ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa mũthabibu waguo nĩ gwĩka atĩa? Gũciara. Nĩ gũciara. Gĩakirire gĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩu ũũ gwaikara, kĩrĩa ngwĩka nĩ makũmbĩ ngwaka njararamie, nyone ha kũiga kĩ? Thabibũ. Thabibũ ici. Magetha makwa. Magetha makwa. Nake Ngai arĩ igũrũ akĩona mũndũ ũtarĩ ngatho. Nĩ gũkũrathima ndakũrathima, nĩ ndakwararamia, nĩ ndatũma ũthereme, no ndũrĩ ngatho. Koguo nĩ waima thĩinĩ wa realm ya Ngai na environment yake. You have ended up malfunctioning. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, nake Ngai arĩ igũrũ, wanyita? Declared judgment he mũndũ ũcio. Augire ũtukũ wa ũmũthĩ ndũrarara. Wanyita? Ndũreka atĩa? Ndũrarara. Ndũrarara. Kũrĩ andũ Ngai upliftĩte even in this life, mũndũ ũkaheo connection here and there, ona kana ũkaheo gwĩtĩkĩrĩka, no rĩu watuĩkire wa kũrumaga andũ, watuĩkire wa kũbangaga mĩbango tu ya kũnyarira andũ. Nĩ kũrĩ thakame ĩ moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa ũguo Ngai akũ upliftire. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtarĩ rĩu na bread arĩa twĩtaga metagwo bread winners, nĩ tondũ Waku. Ngai nĩ akwambararirie. Rĩu gĩikare ũmenyete atĩrĩrĩ, Ngai rĩ nĩ Ngai. Na Bibilia yugaga wega atĩrĩrĩ, gũtirĩ kiugo ona kĩmwe gĩake gĩkaima kanua-inĩ gake gĩgacoka o ũguo ũtheri. So nĩ wega gũkenagĩra kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũhete, tondũ gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha ona kana maithori. Tia ũtinda ũgĩkenio nĩ andũ aya wonaga mĩkora here and there, ũtamenyaga mũndũ arutaga wĩra ũrĩkũ. Ndũmenyaga wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutaga, ndũĩ. No korwo nowe mũndũ ũrĩa ũtuĩkaga gũcontractwo eke ngero here and there, nowe ũramuona ugege Ngai nĩ amũrathimĩte. Nĩ wega andũ aitũ metĩkĩre gũkũrana kĩrathimo kĩa Ngai. Kĩrathimo kĩa Ngai na ndũngĩthiĩ ũiye na hau tuge nĩ kĩrathimo. Aca. Ndũngĩthiĩ ũragithie mũndũ na hau wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩake tuge nĩ kĩrathimo. Aca. Ndũngĩtunya mũtumia wa ndigwa mũgũnda tuge nĩ kĩrathimo. Aca. Ciana cia ngoriai ũcihahame tuge nĩ kĩrathimo. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. No andũ nĩ marĩkuonaga na indo icio magũtambũra. No nĩ harĩ kĩrathimo kĩa Ngai, na ndakwĩra andũ acio matuĩrie mũno. Mũndũ mũrathime nĩ Ngai we mwene, ũrĩa twainĩirwo nĩ Karangũ tũkĩrwo mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na ndangĩrumĩka. Look at those people. Look at those people. Na nĩ tũmoĩ, kwĩ amwe tũĩ matirĩ mwĩonanio. Matirĩ mwĩĩkĩrĩro, matirĩ irumi, matirĩ njambanio, matirĩ kuorotana, matirĩ rũmena, ona matirĩ muku. Mũndũ akoragwo ehorereirie oro ũguo, ona gakira kũmenya kĩrĩa enakĩo. No ririkanaga nĩ Ngai ũrathimanaga. Ririkanaga nĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũrathimanaga. Ũrathimanaga. Na Ngai ndamakagio nĩ ihinda rĩrĩa rĩothe ũgwĩka ũru. Aca, ndamakagio nĩ ihinda rĩu rĩrĩa ũgũikara ũtarĩ wega-inĩ wake. Hiyo haimshtui. Aca. Hapana, haimshtui hata kidogo. No ihinda rĩaku rĩa kũmomoka narĩo rĩakinya, tondũ kĩu wĩgwatĩire ti kĩrathimo, kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ mathaga ma mũcukani marĩa akũnagĩte namo. Na ihinda rĩake rĩa kũgĩra rĩakinya, we ũgakorwo ũhana mũndũ wakĩte nyũmba igũrũ rĩa mũthanga, o ũrĩa ĩragwo tabomoka. No tondũ tigũkĩte kũhunjia rĩ, mũndũ nĩ aige gwake ũrĩa ũrĩ. Ĩĩ, no nĩ wega mũndũ kũmũhe kiugo, icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mũndũ nĩ aige gwake ũrĩa ũrĩ. Mũndũ aige gwake ũrĩa ũrĩ. Wĩikaraga ũgĩciragia atĩ ũguo wĩkaga gũtirĩ ihinda rĩa mũico. Twanona andũ very powerful thĩinĩ wa bũrũri ũyũ makuire makĩrĩraga, na thaa ici ona gũtirĩ mũndũ ũmaririkanaga. Aca. Nobody remembers them, nobody remembers them. Mũthenya ũrĩa ũkahinga ritho, ona gũtirĩ thikũ 2 kana 3 ũgakorwo wĩ ũritũriganĩirwo nĩwe. Tondũ kĩrĩa gĩtigaraga thĩinĩ wa thĩ ĩno, it is how you touched people's life. It is how you touched people's life. Nĩ ũgakorwo tũnua-inĩ twa andũ wĩ mũndũ mwega. Nĩ ũndũ wa ũrĩa wahutirie o Wega mũndũ o waku, mũndũ. Wega waku nĩ ũkaganagwo. Ũtuĩka mũndũ wa gũtũrumaga every other time o wokĩra. Karigagwo kaĩ inyuĩ mũtoĩ gwetha mbia, Tondũ na mũtoĩ gwetha indo. Ngari icio twarithagia, by the way, kũrĩ andũ arathi icio twarithagia na njĩra ya ũici na ũkora na ungumania, na kĩ, kũrĩ andũ macitwaraga ciĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Kwĩna andũ menacio barabara mũtũnganaga nao, ndarĩ ndururu ya mũndũ aiyĩte, ona ndarĩ mũndũ agonyete moko. Ti mbia cia mũingĩ. Aca. Nĩ thigino yake Ngai akamũrathimĩra, akamwĩra rĩu ĩno nĩyo twarithia, aroka gũkwĩra. No rĩu we ũtigane na ũhoro ũcio, ningĩ ithuothe tũrĩ ethi a muoyo. Don't push back. Oh, Don't push back. oh. Don't push. All the allegations above are not true as stated. Nĩ tondũ ndĩrarĩ ona njĩra-inĩ njũkĩte. Ũrona ũrĩa kũhana ũracoka. Ona nginya Keni ararĩ haha. Oh, Ken, kũnjetha. Ti gũgwetha. Arokĩra njiga atĩrĩrĩ, kata nĩ etigĩrire, ararĩ haha. Etagwo kĩ, mũnene wa gũkũ. Araiga atĩrĩ, kata nĩ etigĩrire. Arĩ na Mũthoni haha. Gwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũranyitire Mũthoni. No ndĩraumire, nĩ ndĩraumĩte na ngakinya o gũthiĩ gũthĩgĩrĩria gũkinya Rũirũ town. Nĩguo, nĩguo. Ndakinya hau nĩho maũndũ marahĩngĩcanĩire mothe. Tondũ no ndĩragĩcemania na anake acio, na reke njuge acio ti arũrũngani arĩa ndĩracemanirie nao. Ĩyo nĩ mĩkora. We know what happened. Yes. Yeah, we know. Ũhoro wa maandamano na mĩrũrũngano na andũ ĩrĩ, rĩu ngwĩciria nĩ hekwenda strategy ĩngĩ. Because the strategy has been overrun. Yeah, by rĩu na other interested parties. Rĩu ũgagĩkora atĩ ta rĩu Kiambu Road, by the way rĩ, Kiambu Road, tondũ nĩ ndĩragerete kuona, no ndĩrakĩonaga mbica cia Kiambu Road rĩ, Kiambu Road nĩ kũrarĩ na makĩria ma andũ ta ngiri ta 4 ũguo kana 5 arĩa mararĩ barabara ĩyo. Na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrathũkangirio Kiambu Road. Then it leaves a lot to wonder. Rũirũ nĩ ndĩrakorete andũ harĩa, in fact ndĩramakorete harĩa prisons. Hau nĩho ndĩramakorete, andũ very few, by the way. Na acio maraugĩte makumĩra majoinane na arĩa angĩ. Na maraumĩra maroka, acio marokire na mwena wa Thika Road. Maraingĩra mwena wa Thika Road. Mathaa-inĩ ma kĩndũ rĩrĩa mĩrũrũngano ĩhanĩte ta ĩthirĩte rĩ, tondũ ĩrakĩhana atĩ mathaa-inĩ ma thaa 10, nĩguo kũraimĩrire rĩu athũkangia indo. Na acio kũragĩtuĩka they are protected. Ona mbica iria irakĩyumĩria rĩu thaa ici nĩ mbica irakĩonania kaũndũ different, a very different story from now the narratives that is being peddled, especially by minister ũcio wa kĩrĩa nĩ CS kametagwo. CS wa internal Wa interior. Interior. Na nä icio aheana kuga kwĩna guns cirarutĩtwo Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ rĩ, is quite unfortunate tondũ rĩu atĩ maratuĩkire stranded nginya thaa 6 cia ũtukũ rĩ. Then if the government knows that, the thing was nĩ kũnyita andũ acio. Rĩu atwĩrage atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩ na guns, wanyita, iria iratuĩkire stranded mwena wa gũkũ kũndũ gwĩtagwo kĩ gũkũ taũni thĩiniĩ, na nĩ tũramanyitire othe mekaga mũkũnji, arĩa angĩ me central, arĩa angĩ me kũrĩa twĩtaga kĩrĩa ũguo nĩguo. Rĩu nĩruo rũgano rũrĩa angĩraheana, but no tondũ rĩu kwĩna another narrative rĩu ĩrenda gũtuĩka peddled rĩ, that's the reason why no arie rĩu. Reke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũru ta mũndũ ta ũcio, tondũ nĩ mũndũ wĩna gĩtĩ kĩnene mũno, akiuga atĩ it was a coup, atĩ ĩrarĩ atĩ anga ndũĩ. Nĩ thirikari Then, ĩrendaga kũgarũrwo. Ndũngĩtuĩka atĩ ũraiga nĩ thirikari ĩrenda kũgarũrwo na ndũrĩ ũratũnyitĩra arĩa maragarũraga kĩ thirikari. Na we nĩwe we we nĩwe ũhetwo ndoketi ĩyo, we nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene, we nĩwe wĩna wĩra ũrĩa mũnene wa kũnyita agarũri a kĩ a thirikari. A thirikari. You cannot just no ĩreke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũru na nĩndangwĩrire gĩkwĩra atĩ njamba nini na wĩkaga atĩa aicaga na mũtwe. This guy is very young, by the way. Ona maũndũ marĩa ũiguaga rĩngĩ akĩaria, njiguaga akĩaria niĩ ngahahũka, unastuka, tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ, you are telling people, ũroka ũkera andũ atĩ kũrarĩ na andũ maratigirwo stranded atĩ gũkũ Nairobi, then andũ acio apprehend them, manyitwo. Manyitwo. Rĩu tũngĩraria ng'ano ciao me thĩiniĩ, thitiguo? Me thĩiniĩ. Rĩu nĩruo tũgano rũrĩa angĩrahe andũ, amere atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩ na andũ, nĩ kũrarĩ na andũ 2000, nĩ kũrarĩ na andũ 500, nĩ kũrarĩ na andũ 300 arĩa maratigirwo na thirikari kana borithi nĩ marahotire kũmaikia ngono, na rĩu andũ acio na nĩ makinyirio igoti-inĩ kana nĩ magakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. That should be the narrative. That should be the Nĩgetha story. ona mauge andũ aya maramabandaga nĩgetha moke acio maramarutĩte Arĩa kũu maramarutĩte arauga rĩ, Murang'a. makamarehe gũkũ rĩ, nĩa? Nĩa? Tondũ acio nĩo Nĩ akina masterminds. nani? Yes, those are the masterminds. No ndũngiuga atĩ thirikari ĩrendaga kũgarũrwo, ndũratwĩra ĩragarũragwo nũ. Yũ ndũnanyita mũgarũri. No, simple talk. Simple talk, by the way. Rĩngĩ na rĩngĩ ona ũthikagĩrĩria maũndũ marĩa marario, rĩngĩ onawe ũkarigwo andũ arĩa maramaria kana nĩ andũ nĩ mathũire na makahũthia intelligence ya Kenyans mũno. Nĩ kũhũthia intelligence ya Kenyans mũno. Let me tell you, na ndigũkũhitha, maũndũ macio maingĩ, especially marĩa ũronire magĩkĩka ma ũthũkangia wa indo, maũndũ macio nĩ maũndũ mararĩ mabange. Nĩ maũndũ marabangĩtwo nĩ andũ mararĩ arĩhe, nĩ andũ maramenyaga kĩrĩa marokaga gwĩka. Tondũ ta rĩu rĩ, ũngĩũka gũkũ maũndũ OTC kũrĩa kũrathũkangagio biũ rĩ, mbica iria ireyumĩria thaa ici rĩ, ironania borithi me kũu. Me kũu meroreire. Andũ acio mena guns kana acio mena mĩtĩ me kũu. Thĩ tiguo? Yes. Arĩa marahũra nginya ethiĩri me kũu. Then you wonder, na ũcoke the genuine protesters mararĩ Nairobi ya rũgongo, acio nĩkĩ marekaga na kũu? That should be the question. Na macio nĩmo maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũrukomeri agĩrĩirwo gũkorwo agĩcokia. Icio nĩcio ciũria iria agũkorwo akĩra Kenyans. Who are these people who are doing these things? Gunzi aya Who are they? maroka marathiĩ hamwe na borithi, maumĩte ngari ya borithi thutha, Nĩ a mena makoragwo mĩtĩ ya marĩa. macembe rĩ. Marerirwo nĩ kanitha wa gatoreki. Nĩ tũrona, tondũ nĩ tũrona ona ũngĩhoria mĩtambo, ĩuge atĩ nĩ wahoria mĩtambo ĩno, gũtirĩ mũndũ ũtarona, tondũ rĩu thikũ ici rĩ, area ya information, by the way, is so large atĩ ũrahoreria mĩtambo na kũrĩ andũ angĩ me TikTok live, ũrahoreria, ũrahoria mĩtambo ya kameme, kwĩ andũ me Facebook live, na acio ndũngĩhoria, upende usipende. And there is a lot of sharing that goes around gwakinya nĩ mbica ta icio irakĩonanio, ona mwanake ũrĩa warathirwo. Ah, in fact, tiga mũndũ ũmwe itoĩ kana wa international media ũrahotire kuoya mbica ĩyo. Mbica ĩyo yoirwo nĩ andũ moyaga na thimũ. Githĩ tiguo? Yes. Koguo thaa ici ndũngĩhota kũhithĩrĩra maũndũ oro ũguo, na ndũngĩũkĩra rĩu ningĩ wambĩrĩrie gũtũbrand atĩ ugage atĩ mĩrũrũngano ĩyo thĩinĩ wa 27 counties, 27 counties, and you are telling us atĩ mĩrũrũngano ĩyo nĩ mĩrũrũngano ya Gĩkũyũ, atĩ nĩ ya Gĩkũyũ. In fact, let me tell you, angĩkorwo kwĩ andũ ona matakoragwo na ũru, nĩ ithuĩ. Angĩkorwo kwĩ andũ maiganĩrire, nĩ ithuĩ. Angĩkorwo kwĩ andũ mathiaga na mbere na biacara ciao, nĩ ithuĩ. Angĩkorwo kwĩ andũ mamenyete harĩa their position thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ithuĩ. Rĩu Gũka kwambĩrĩria kũrehe narrative is a bad narrative. In fact, ndathikĩrĩria mũthuri ũcio ndakira ndaiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ onake anga no akorwo atarĩ mũndũ mwega. No akorwo nake atarĩ mũndũ mwega. Tondũ rĩu ndũngĩnyita maũndũ mothe wambĩrĩrie kwĩra a Kenya. Na andũ arĩa tũronire, na andũ arĩa ona marahonjagwo, na andũ arĩa mararagia, matiraragia Gĩkũyũ. Nĩtiguo? And you can be able to tell this is a Kikuyu, this is a person from another tribe. You can be able to tell that. Koguo that is not rocket science. Nĩ ngwĩciria nĩ twamenyerire bũrũri ũyũ o, mwĩcirĩrie ũrĩa witũ wa hau kabere rĩ wa atĩ rũrĩrĩ rũna nĩruo rumagĩra kana rũrĩrĩ rũna nĩ rwĩkaga rĩ na kĩrĩa tũcokete tũkuona thutha ũyũ na Gen Z, they are tribalists. They are. They In are fact, andũ acio tribalists. no ũngĩmageithia na gĩkũyũ matangĩkĩgeithĩka. Matigeithĩkaga. Matakĩũĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra kana ũmakore handũ makĩaria atĩ mararia gĩkũyũ. Ta njĩra andũ mara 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 these Gen Zs, they were proposing. Ndĩronire mwanake akĩproposera mũhiki wake. Rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩna ũru ũrĩkũ? Gũtirĩ. Okĩte na ũru ũrĩkũ? Gũtirĩ. Okire a surprise mũhiki wake, amũproposera, nĩgetha mahikanie. Na nĩ mĩrũrũngano-inĩ. Ũcio nĩ mũndũ wĩna ũru ũrĩkũ? Gũtirĩ. Ningĩ rĩ, ona ũngĩmarora rĩ, andũ acio makoragwo makuĩte kĩ? Makoragwo na bendera, Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, na na maĩ maĩ. kana na thimũ. Yes. Ona hingo ciothe makĩrana makiumĩra rĩ, meranaga kuua bendera, kuua biringi na Aya, thimũ. aya mena nyundo rĩ. Thimũ. Na thimũ na ibũi rĩ, cia gũtua mĩrango rĩ. Acio nĩo twaguo gũkorwo, acio nĩo andũ arĩa Murkomen angĩ address. Let me tell you one thing. He kaũndũ njiguaga, ndaiguaga ona mũtongoria ũyũ wa bũrũri akiuga. Augaga atĩrĩrĩ, you can lie to some people sometimes. Nwanyita? No ti mahinda mothe ũngĩgĩtuĩka atĩ no maheni. Ta rĩu rĩ, what was the essence ya kũhinga mĩtambo? Mĩtambo. What was the essence? It's the thinking ĩno ũigua Gen Z makiuga atĩrĩrĩ, mũreciria mecirĩrie manyu nĩ ma tene. Tondũ rĩu rĩ, no ũcoke ũke uge atĩ ĩhĩ, kwĩ andũ mandĩkagwo atĩ amemerekia mandĩkagwo. That was directed now to akina nani Larry. Na nĩ CS mũgima ũraria ũguo. Atĩ you see when Kenya is burning, ndũngĩtwĩra atĩ ndĩra burn. Aca. Rĩrĩa mũthigari araratha mũndũ ndũngĩtwĩra ndararatha. Rĩrĩa supermarket ĩraiywo ndũngiuga ndĩreka atĩa? Ndĩraiywo. Ndĩraiywo. Na ndũngĩhinga ritho atĩ tondũ atĩ we ũrutagĩra wĩra atĩ anga kĩ, anga kambuni anga ĩrĩkũ ya na nja. Ndũngĩhinga maitho. You do your work. Yes. Wa kũreka andũ acio angĩ mamenye ũrĩa kũrathiĩ Do na your mbere. work, tondũ andũ arĩa me mĩrũrũngano-inĩ me mĩrũrũngano-inĩ. Na ithuĩ tũtararĩ mĩrũrũngano-inĩ tũmenye kĩrĩa mĩrũrũngano ĩreka, ĩrathiĩ, ũrĩa mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere. Na mbere is as simple as that. Is as simple as that. No niĩ my problem no ĩyo tu ya CS kwa na tarenda kũ justify atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrarĩ ya Gĩkũyũ. Nĩ tribal. Nĩ tribal. Na nĩ thirikari ĩrendaga kũgarũrwo. Ũngĩrora marĩtwa marĩa mararĩ ngathĩti-inĩ marĩtwa ma ciana 60 rĩ. Kaĩ Agĩkũyũ mararĩ maigana hau arĩa moragirwo. Na matioragirwo, gũtirĩ mũndũ wagĩragwo mũciĩ. Matioragirwo. Moragĩirwo marĩ street-inĩ They were marĩ oh, yes. mĩrũrũngano-inĩ. Na andũ arĩa maraumĩrĩte, rĩrĩa andũ arĩa marokĩte commemoration, one year down the line of what happened. You want to tell me atĩ arĩa marokĩte kũu nĩ Agĩkũyũ atheri gũka gũ-commemorate nginya acio angĩ matarĩ Agĩkũyũ? Aca. No. No. Ningĩ he maũndũ mangĩ, twarie ũhoro wa ma. Dandora was safe yesterday. Kayore gũtirarĩ hũĩ hũĩ. Nĩ tiguo? Matũra maya twĩtaga Maringũ na kũrĩa kũngĩ. Kũrĩa tũiguaga guns na andũ arĩa angĩ maumĩraga. Gũtirarĩ hũĩ hũĩ. Nĩ tiguo? How comes atĩ nĩ area ĩno ya na haha na TV ciahorio? Nĩ tiguo? Marendio merwo matika broadcast maũndũ macio. Nĩ tiguo? Hĩndĩ ĩyo naguo rĩ, nĩ hĩndĩ ya ma supermarket maraiywo. Because when you have something to hide, when you have kaũndũ ũngĩhitha, nĩ ũgeragia ũrĩa wothe ũngĩhota kaũndũ kau gaikare hitho-inĩ. But reke tũkiuge all in all, ũguo nĩguo kũrakĩhanire mũthenya wa ira. Na ngũgĩciria no ihinda rĩngĩ rĩa ona mũgĩkũyũ rĩu kwambĩrĩria kwĩrora na njĩra ĩngĩ ĩtiganĩte, tondũ it's like we are marked people now. It's like we are marked people. So you also need to be very careful. Na tukiuge atia, tiga tukiuge mwathani akĩrĩ oho. Na arĩa mangĩkorwo mũndũ wothe biacara yake ĩrahutirio rĩ, poleni sana. Nĩguo, nĩguo. Tondũ nĩ ũndũ wa ruo mũno ũkĩrĩte rũcinĩ ũgakora kabiacara gaku harĩa ũrokaga na harĩa ũkoragwo ũkĩmatha ũboco waku. Atĩrĩrĩ, mũthuri, mũthuri, maũndũ maya nĩ deeper. They are deeper. Tondũ kwĩna tũmaũndũ here and there. And we, tuma ũhoro waku wa kwaga gũka wĩra, ndiũ tũrehire ndeto icio atĩa? Tuma ũhoro wa rĩrĩ. Kana Gwakwa kũngĩũkwo. Kana ũngĩona mbũri ĩngĩgũteng'eria kana no ũrũgame? Ndingĩrũgama ĩndeng'eretie ĩngũthe. Andĩka hau mũndũ ũcio tũrutaga wĩra nake nĩ kĩguoya. Andĩka hau. Nyau. Ũngĩigua nyau nĩ yabarabaria na gũtirĩ thitima? Ĩĩ, nĩ ngehumbĩra wega. Andĩka hau, andĩka hau mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa nyau tu. Nĩekunĩkĩria. Haya, andĩka ũngĩigua gwaku ũgĩkororwo nja. Kĩũria kĩngĩ, ũngĩigua gwaku ũgĩkororwo nja no ume kana no ũtũmire nyina wa Wangarĩ? Gũkororwo tondũ nĩ mũndũ rĩ, ũcio no twaranĩrie nake. No thiĩ ndĩmũrie mũndũ nũ na mũbango waku nĩ ũrĩkũ. Koguo ũcio no nyume. Ũcio nĩ ũkuma. Andĩka mũndũ ũcio ena korũme kidogo. Mũthuri mwega ndangũria atũmaga mũtumia. Atumia nĩ moĩ gũcobu maũndũ. Ndũngiuma hota kuma ũrathwo, no mũtumia athiaga akwaria nao. Gũthiĩ wambe ũmenye nĩkĩ, ũmenye nĩkĩ nũ ũcio na nĩkĩ arenda. Rĩu githĩ ndiagĩkwĩra? Rĩu ũgatũma nyina wa Ngarĩ. Ona ũrĩa angĩkorwo okĩte na ũru mandiru nake Ona na nĩ kũu. mũtumia tarĩu onawe, tarĩu onawe onakorwo nĩ gũtũhũra ũratũhũra rĩ, ũngĩngũtha ũrĩa ũngĩgũtha mũthoni? Aca. Arabu na ithuĩ ndũgũkĩona. Aca, mũthoni nĩ ngũmwĩra ambe ume. Ona ũngĩmwĩra ambe ume. Ithuĩ ndũkuona. Rĩu mũthuri mũgĩ rĩ, angiuga gwake kwĩna kaũndũ rĩ, eraga mũtumia eke atĩa? Athiĩ arore. Athiĩ akarore. Athuri aya angĩ me ũrũme rĩ, Aya, namba nene mathiaga makahũrwo. Rĩrĩ Elisa. Rĩ ringaringagwo. Rĩrĩa tũragĩtindira gũkũ twĩna mũthoni wa wanja. Na ndirakĩmenya kana nĩ aragĩcokire gũkĩinũka. Tondũ kwao gũkĩraire mbara ngo ũtukũ mũgima. Wanjiri athamĩire Gĩtengera. Ngwĩciria Gĩtengera nĩguo kũrarĩ. Ndonete kwĩna mĩrũrũngano kũu. Gũkũ Gĩkũyũ. Ĩno igua Gĩkũyũ na kwĩra gũgĩkoretwo kũhana. Anga nĩoire kanyũmba karĩeragĩrwo. Nĩ mũthuri ũrĩa? Ngwĩciria. Nĩgetha ndagahandage kĩrĩa nyeni ngũnia-inĩ. Ndũĩ rĩu, gwakwa ona nĩkuo ti kũingĩ. Ĩni. Ona ithuĩ akiririe haha hingo ĩyo nĩgetha ndeto ĩyo ĩthire. Reke njuge, ndamũtigirie o haha. Na tondũ ndamũkora ona nguo nĩ acenjetie ngeciria ndarakĩinũka kĩroko. Ngeciria nĩ arakĩhotire kũinũka. Na ngwĩciria Nairobi ndĩramũtwara ũru angĩkorwo nĩ ekũhota kũmanuba. Yes. Kwĩna nginya kũhana ũguo. Ona gũka. Kũratariĩ. Gũka nawe nĩ ũraremirwo. Niĩ ndĩrageririe njĩra iria ciothe ingĩragerire. Ndĩrageririe, ndĩracoka ndĩrona gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma ngorwo ngĩkinya gũkũ. Ningĩ wakira waririkana ciana rĩ, na no ngenge rĩ. Mũthoni ndarĩ na rũu. Agũka, ekũu gatagatĩ-inĩ kao atuĩte no kũmũrũrũngani. We Niĩ ndarũgama hau no we mekuga, ndũngĩrigĩrĩria wewe, we. we toka hapa. Ithe ndũgũkĩona. Karibu sana. Asante sana. Ithuĩ tũkĩrĩ o gũkũ. Nĩ twanyua tear gas tondũ tear gas iraingĩraga nginya gũkũ. No tũragĩhorera na tũragĩka atĩ. Ndaigua ningĩ kwĩna ithagathago here and there, nginya iria cia Ngara na Na nginya kũrĩa kũrĩa OTC. OTC, OTC kũratuĩka kwĩna, nĩ ta kwĩna andũ magĩkorwo mararathĩirwo, supermarket thĩiniĩ. Kĩndũ kĩa mũthemba rĩu ta ũcio. No ngakira ngakĩũria, kuma mathaa-inĩ ma kĩroko, kuma kĩroko rĩu atĩ thaa ici nĩguo ũndũ ta ũcio ũngĩtuĩka atĩ nĩguo ũrakĩyumĩria. It leaves a lot to be admired. Rĩu, no nĩ tũgũgĩcoka tũkĩmenye what is really happening. Ona arĩa mena kũu no matwĩre kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, mwena ũcio wa OTC. Na ona ningĩ he mũtumia ũkũhũrĩire rũcinĩ anjĩra ũrĩa mathũkangĩirio indo na kũu. And rĩu no ũcakaire nao. No ũcakaire, no ũcakaire nao. Poleni sana. Asante sana na karibu sana o rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Niĩ ngetwo Man Simon. Niĩ nani njĩtagwo Kata tũkĩhũmũka. Na wĩ